Reure. Heke ndugita audit. Auditor general kana. Audit go kiando arema mekaga riu professionally. To nio mathomeire. Ta muthuriti njenga. Turecara wa kanitha gaitu. Ni auditor. Ni auditor. Ajo ni andu mathabu. Ni andu mataramenya kwi auditors, accountants, underwriters, what have you mau gaturani. Matia ngurani. Yes. No turani. Twa mathabu. Ako karani kwa insurance. Rĩu audit rĩmwe mũndũ nĩ ekagĩrwo kana ũkeĩkĩra depending on the volumes you transact. Yes. Na nĩ wega kwĩ audit self auditing nĩ njega. Yes. Ndĩrecirwo na tũgĩthomithio gĩthomo gĩa financial literacy nĩ twĩragwo ũgaikara ũkĩroraga ũyũ ke audit ũkona mĩhũthĩrĩre yaku ya mbeca ũgakĩmenya kana wĩ within your disciplines nĩgetha ĩkorwo hihi nĩ ũkĩragĩrĩria mĩhũthĩrĩre rĩ ũkĩgereka kĩ kabirũ wĩ kaharo maragwa ũkarora mĩgendere yaku ya mũtũmĩrĩre wake wa mbeca wa cekeri no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ thikũ ici rĩ nĩ ĩtarũ tene arĩa mahingũrire for you had to actually go to the actual bank kumenya nĩ mbeca cigana wĩ nacio no hũthĩrĩte mbeca cigana na njĩra ĩrĩkũ. Yes. Ũkarutĩrwo a printed statement. Yes. Ona nĩ waigua andũ makiuga ũcio nĩ arutagĩrwo cimeti mama kauna rũgongo athiaga kũrĩa mbakirĩ akarutĩrwo cimeti statement ya account nĩ ayagia andũ mũno ona mũngĩthia through documents ya mũndũ mũkore statement garigo yo kareu nuni nwarĩte KPTC Kenya Post dio no thikũ ici rĩ from the comfort of wherever you are nĩ ku access kinya statement ya bengi yaku o access kinya statement ya mbeca iria ũtũmaga na kũamũkĩra na thimũ. Yes. Na rĩmwe nĩ wĩkaga ũguo ũgathiĩ ũkarora ũkamaka rĩmwe nĩ ũikaraga thĩ ũguo ũkauga ta reke ng'etie ũgetia statement ũkamĩthiĩ through ũkarigwo haiya ici ndarĩhĩte kĩ kwaja na Safaricom nĩ mbatie macokie rĩrĩ he app yeho yetagwo M-Ledger. I remember that app. Na ndio na nĩ tũkwaria na ethote mũthuri mũrata witũ wa Safaricom Wachira nĩ mabatie macokia kanyamũ kau. Yes. Akina kĩo mũgweru na Wachira Kang'aro tũcokerio M-Ledger M-Ledger rĩ wahingũragwo iyo nĩ yahe andũ gĩkombe ĩgakuonia kũrĩa ũtũmĩte mbeca nyingĩ mũno cioka inyihĩte. Yes. Yo kamera send top 20 and top 20 arĩa tũmĩire mbeca karigo ona rĩu mũndũ rũmĩathi hau akora hena akihie rĩ karigo rĩu mũkami ũyũ manana katwagũranagĩra Nissan Days Nissan Days nĩ tũtũ twa taxi tũtũ twa njavi tũtũ tũnini agũranagĩra Mazda karo ona thaa ici no ũhote kũrora statement yaku especially wĩna app ĩmwe mũndũ nĩ aboekaga ũguo wĩ handũ rĩngĩ raini-inĩ wetereire kaũndũ kaũrore kona yes ukona ka supermarket ino ndĩkĩmagũrĩre indo cia mbia nyingĩ atĩa na matitambũraga acoka kona hau Hannington Jogona wow cio ndĩrandirodi cio nĩ ithe wa ndugĩre so gathiĩ ũkona Power Star kũu nĩ nduka ndaiba irateng'eria wauma hau ũgacoka ũkona hambanos nĩ hatarĩ hea mena manana makwa nginya kaigua kũhũra mũndũ ũkamũria atĩrĩrĩ chari o hambanos mahingũrire rĩ mena mĩaka ta ĩtatũ ũguo nĩkĩ aca no kũria eka ũndũ nyendaga hau
Sawa. Ukona miaka 3 ni 3 mwaka. Ukoroge ni ungeigirire ka gundo rudi. Ayo kona Luna. Imu ando manyanagia nesiake. Kwaja ungethigwo kwa buy goods na pay bill. Kou ni kuogegagira. Ukarigwo atiriri ati wa nyama. He mundu wa nyama igiko ni kimutu ngiri mana meri mathate. Hendite ng'ombe igire mwaka uyu. Kari ng'ombe ya ukamanye teithia. Wathi uguo ugathie range tondu renda riu ni wanda kumenya final details ukauga from ukamhe last day rari hau kinyagia Tuesday kira date ukona yakwe 87,000 Makaola he handu he anite kwa wiguano wa kirere acha he pesa jikizie ta isako he pesa jiketi isi ciothe nĩ cia volt akirafikiria to volt ke haria A+ ndirakĩona ngĩhĩtũka na kirako gĩcionete volt visa ugacoka out of nowhere ukona yandu uhuthirite pay bill ya kanitha ni ukamenya ni taithi no ukamenya atiriri ukona dauses dirafi cha muno dauses ire is a very rare in your transactions. No go gekwa replenishing and irrigating your throat ni kurasi dage kombe. Okay, ya galaxy. Gitegera. 14 kakwariri mweri 14 kakwariri na hindi okiroro guo ri ni uko ni fatari ya 10,000 kwa mimi nirio rie kuhitaga ndagitumire 14 cia gwika atia ugacoka ukona ugathiri guo kwamukira received ukona kata gikondo meire 30 ciake cio ari mucango wa kindu kende muhurire ya ngari oi wero atia withayo rorogo mathabu guo ndona thate handu hau kaidia cokirie ngai ai kumbe mwana nake handu kanitho kia jikia thate nyandike haria humbire ki ukona maruta mbeca iria inya cithi gwaku na cibatie kurihanwo ni nyingi riu hambayaga kumakia tondu ona riu ukona payout urihite mbia nyingi ukira irio receivete hamba ukarokona mama we ni ratio yake kuringana na maundu mari ti njuru ratio ti njuru tondu heri ratio ngi agutwara ona yo tuke concern riu no ndirathie wega ndekereirie mucii ngai na ne uru vote hendi agihitũkwo nĩ vote hendi ĩngĩ. No, it's unfortunate. No, if you have parents and a family, their vote heads should be somewhere at the top there. Ĩngĩhĩtũkwo nĩ ũndũ ũngĩ rĩ, you should flag your expenditure. Very much. Yes, Astro. Iyo ĩ sawa. Kũu nĩ kwa maguta. Astro ĩ sawa. Nge Mateo mwende kai kana he bebe yaku hingicite tumieri twari ho ni warugama nayo
no kona nĩ enyeririe kĩbeti gĩaku. Yes, mena mabrother make. Todo kanyoika. Ũgacoka rĩu ka understand harĩa hainyuĩro nĩ kĩhambata. Yes. Well, go kere rĩu arĩa ithuĩ tũmakagio at that level. Kwenda moral statement ũkaigua morani atĩrĩ tondũ ũndũ ũcio no tio mayekagira mathabu. Ũkaiguoria atĩrĩ Dennis. Yes. I don't understand. Kushimoto's nĩ twagũrire ngari. Oh, kaiki karĩa twaringania itherũ. Come on, I bought a Honda. No, you actually came out of my Aya. Okay, tondu ndigithiana ngai teo ni ngurigitwo. Atiriri. Fleet ni yake ndo ngari teo. I'm very surprised. Atiriri, no, because we are doing the audit, ketiro ryo kurorai. Ino ne kodi yako. Ino ne ya Dubai. This is Dubai. When did we spend $8,000? So what now? Ndĩreciria nĩ hĩndĩ ĩno nathiĩte Dubai January. I didn't travel alone. Asa mwana mũndũ ũrĩa wandĩkithirie kwa randi wĩtagwo Mirika. I'm amused. That's over $1 million plus. Na rĩu ũyũ wa Honda nĩ arĩ okuo. Give her a call. I feel that is that expense has not been utilized. You at that level. Excuse me. Just a minute. Tatu sete tuwali haki. Oh, we bought her house. Hiya. How far are we? Not just hakiri, then just pay that off. We don't want these reflections here. Mama no, pay that off. Ask them the reducing balance. Do the collective and pay that off. It's interesting. Is it? Hey. No, this is the 3 million. Why are you forgetting Henry? Henry, you are forgetful. That was the 3 million. And we made okay. Let's not bother ourselves to this. Level ni sigana. Okay, Nikki, no, make me understand. Shall I go come over here? Will you okay the kind of mother? Okay, Nikki, get some other made a Peter Kennedy Besha. Is a transfer of 18 million. Oh, it's just shares. Okay. Oh, I get it. That's right. Okay, Mark, your name 18 habano. I'm married to Dada Nia. Dada. Oh, is that Cabro company? Study the cana. Oh, yes. Is it that you're not true? Oh, no, the camera can also today glee. I get it. So it's okay. Anyway, I order some champagne. Wewe kamada humaku ugetia kindu kwamba kuhura ruhurute mathata na wewe uria ciuria igire kindu kumakia yambe kweheria reality ayo ndo mara statement yakona he kihi tata togurire ngari na ndaratherie ri
Ucio nĩ mũndũ harĩ ũndũ akiuga gũkũ bũrũri-inĩ at that level. He mbeca cingĩaga tigo cirutagĩra wĩra nĩcio imũrutagĩra wĩra. Money works for him. He no longer works for money. Yes. Na no wega. Yo nĩ wĩtagwo financial freedom. Nĩyo ĩyo nyamũ. Yes. Self actualization. But very few people get there. Very few. Yaingĩ makinya hau. Especially if you don't have a pace setter. Kĩoria wagĩkorire. Andũ atĩ wagũtuĩkania werũ rĩ. Kenda ina nuthu gwa kameme kayo ka muigi njitagwo board chair Gathaiya Dennis na ni njitagwo muthoni wa wanja. Yes, mwanasiasa na mchanganuzi wa mambo ya siasa. Ndio na mupenda vitabu. Hau muno By the tugathie Saturday thukuru cio ni tũrarire ti Akiek ni Ogiek. No gwĩciria ni ndo accent ya andũ akũrĩ ari nikio maramita Akiek. No ni Ogiek. Kure Soi South, kure Soi Nakuru County. Rĩu we mũmbunge waku kana MCA waku no agĩtwethere cai. Cai wa ciana. Kana andũ aitũra. Andũ aitũra nĩ manjĩtĩire waru na ngũkũ. Rĩu thĩna ndiramenya mĩciĩ yao specific. Nĩũkamenya kĩndũ no nginya ngĩre. Nĩũkamenya wakinya kũu. Yes. Ndikana nĩ ũcemanĩtie na mbica ĩno ya tongoria kũrĩa igongona-inĩ rĩa etagwo Requiem Mass. Yes. Ya mũmbunge ũrahurũkire over the weekend wetagwo Johana Ng'eno. Kwĩna igongona rĩa ndikana rĩthirĩte yuma nda wĩrĩrĩa ngũrorete. Ndĩcianga nĩ rĩathira. Not long ago. He mbica very interesting ũtangĩignore thĩinĩ wa igongona rĩu. Yes. Na nĩ mbica ĩno ĩna gavana wa gũkũ Nairobi, Gavana Sakaja. Gavana wetu. Gavana wa Kanairo. Ai haha. Atiriri. Ino ni plastic ikarĩire. Aikarĩire gatĩ ga plastic arĩa angĩ maikarĩire itĩ cia muto rĩ. Gavana wa Nairobi aheo gatĩ ga plastic. Na thingĩrĩrio raini. Nĩũrona gatĩ ga gũthingĩrĩrio raini. Akaikare ha mbere. Nĩarĩcoka arũgame. O mũndũ eikie kinya rĩmwe. Ha no hinya meikaikie. Andũ itĩ cianganĩiria wokĩra icirũgaga. Ici nĩ itĩ iria cikoragwo cithimindĩirwo thĩ. So ici ndũngĩthongithia. Rĩu ndiramenya kana Gavana Sakaja akinyire mũcerere. Or how he found himself aikarĩire gĩtĩ gĩa plastic. Atongoria arĩa angĩ maikarĩire itĩ cia muto. No yo politically rĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Na ndĩrona ikaranĩtie na rĩrĩ na PS wa interior. PS Omolo. Na hau na next na PS Omolo hena CS Rebecca Miano. Na wauga atĩ ĩno nĩ ta all VIP. Tondũ ngĩrora mbica-inĩ icio ngĩrora aingĩ aya mehana ya mbunge. Of course magĩkiumagaria ũmwe wao. So no to guys, it was an all VIP event. No ndĩroria atĩrĩrĩ. Ona angĩkorwo Gavana witũ Sakaja nĩ gũcererwo acereirwo rĩ. Matingĩmuoneire itakĩrĩa gĩtĩ kĩrĩa gĩtune. No rĩu haha ikarĩire rĩ no ũngĩũkĩrĩirio gĩtĩ. Ndiraona. Ndũngĩũkĩria PS Omolo, ndũngĩũkĩria CS Miano. Nĩ ũru. Ũyũ ũngĩ wĩha mbere no ndũngĩũkĩria leader of majority wa bunge. No ndĩroria atĩrĩrĩ Gathaiya. Wĩ Gavana rĩ ndũbatiĩ gũkorwo mũikaranĩtie hamwe na Kingi mũmbunge Icũng'wa na nĩndona Osoro haha thutha. Rĩu ĩyo nĩ leadership yothe ya bunge. Nona rĩu nĩ agũbatiĩ gĩikare hakuhĩ. Rĩu okay ndigũragwa ndiũĩ ndo ndĩraciumu no ngagĩũkire mũcerere tondũ protocol no ithiri ũguo rauga makĩriganie speaker na of course speaker bunge cierĩ deputy president. No, deputy president niwe senior most uguo niwe ukwambĩrĩria deputy president, speaker bunge cierĩ, leader of majority. Aikare rĩu hau. Rĩu thĩna angĩikara bara. Tondũ no me leader of majority niwe wĩ mũico. Aga hakĩigĩtwo no ho gũbatiĩ gũikara.
They no nati hare igitwo ta ati aikarire gite gia plastic no kona piu hau ni guthingiririo ni kidresse ni ndona ndagitari nguo giti ha na taki no aheo Gavana Sakaja ni atenekerio Juku Juku no hena andu angi me haha thutha wake ndirona faces no hena atongoria angi me thutha wake ona maikaririo plastic no riu ri umenye nigetha igo haha igitwo ri umenye rageria kuigwo at least proximity to protocol riu umenye igitwo osoro koragwo whip osoro ni whip wa majority riu akiganirwo hau na haha uguo riu haha ungituika ni governor wa kana ni former governor uriku maikanitie hena Kindiki Wetangula hena governor ungi ndiamenya ni governor wako uyu obica-ini iyo kana ingi obica-ini ino ucio wi hau mwisho ni governor is a current governor ni governor Ntutu wa Naroko no ucio actually ni wa family ucio ni wa family riu nona ngagigaikarire riu hau uguo no ona riu menye Ntutu is a governor na no mundu wa family ni family member kana Sakaja angikirugamire nani kwaja Sakaja plastic ile ikarira ri niere yagoragwo ni miaki ona dikare ka buru no me hari kigikira amrest kiandu akuigirira guoko yes ndono yanyithia netie moko na kete ginya thaa yake amanga ni arageria kwihakanirira gwiciria politically ndari handu hega ale mundu ugire ati ndari kana dige siasa na shitiko hada kana riri hada gwikarira plastic iyo ri angirugamira no ria wigicagire ungikwa wina ageni ri koingi handu ri ukagira ugaikarira kana ugaikarira ruku kana mutungi arugame mundu oneke wa kumukua tha ayo the mea niere hana tari gitio ayo the ni meritwo mundu ucio ni wa Juku uri okumukireria maraumania na tiere ugamithie ngumona ni governor ni Nairobi mahoteke ati osoro okire mwegiti acha kana nona ginya Sakaja mana kirikaniro no sawa ni agetheirwo sturu basi na nega mathati ati ni gucererwo ni ndira mutheni ndireciria no agagiukire mucerere riu gwakiri governor riu agwikara ku no tuone mucerere governor wa Nairobi yes he's the host governor no na riri ona kanithari ndigo cia bodi maikaragira ite icio well ici ni iria cia hinga wokira na ndungikiogokia ni githimindire thi kuria wabici ri ona uria administrator no nginya ko ikaragira ite iria cia letha reke tuge ni kira kionekire hakuhi madina mweka Sakaja na mundu ogutitwo mugeni kanitha rugongo aikarie one kiria mena kio nigetha acoke mundu no na riri alafu ndina gathina na theno ino ya yellow ino wekirite akari yake ama no guoi ona gae na kirauni gia kanju no ndi marangi ma kanju ni Nairobi no ta ma UDA ni yellow na green no at least ni sawa ni guikara in the spirit ya county no riu okore tha ino arandeirwo nigetha ihi ni muonagia kire kiingira gia parking gia thoko akora katia go tap to it akamenya ni nini miaka gani ilioliwa na zinge sirikuwa ndwo sikakuja sikirudi au ndio ageikarire ku hau na ndiona mundu ngiwe plastic-ini acha hena wangere thutha no tiraini ino ya mbere no ya mbere acha maigitwo uriu mathie marorete murango-ini when we most he is the most pronounced and the funniest thing ona muhuri wa bishari ne nditire ciongo cia ciangi
Rakonia ngorothi na inokari no acokaga na mucie ainoka ni ari onio giti yake haria ikaraga na kiu gitingia gokio ni mundu ungi na no ona korwo bado ndanoneka no muhuri wa mbica ki wa mbica no urengwo kiongo theno ni ngimwendirie oga ni tap tweet githeti cia ndu meta aya ya tap tweet but you know kwera gwatirire siasa iniri there's never an accident. No. This is not a there are never accidents or coincidences. Yes. Onekiko ni all VIP. If the deputy president, for example, Kithure Kindiki ni acereirwo ri, I don't think ni agiikarire plastic. Hapana, no. You see? And even the speaker of the National Assembly and the governor, because he's the host, I feel like he deserved nema hatire mundu ndirona ungiukiririo but jamani actually ite imweri mwene kyo agia ukaikara oguo yes onako ni all VIP ri ha mbere ri ko ni top leadership yes but in an ideal situation ni no mokeria osoro ni muhutha huthu kuhuthwo no na kyo guikara kuna ringi ni okire tene we no wekarire Juku alafu you know it is also worrying that no menya taru ni tungikona we handu igongona ri uke thutha wakwa ri ni ngurugama tondu ni nguga Gathaiya is my senior riu ndirarigwo siasa wewe please siasa utithiaga oguo ndina ukimukiriria haria ratigirwo hapana siasa utithiaga oguo no ukiria gwika kaundu takau we mwana ucio urenda kaundu kau yake keri no nyera nawe mugiumania inyuere yes tondu riu ndirona ta Gathaiya Gathaiya tu mundu umwe abuge ne mugiri atiriri Gathaiya is my senior Asa how do it? That is the whole different situation altogether. The script is somehow familiar. Murauga the next ako kira na plastic. Ndio na kiroka na giake. Ramuri wa bicha tano ni ageririe pio kumwoya passport yeherie plastic. Ni arugama na then apostire yo onakabange kirire no hatari ringi no na mwikiri to mwega akatuga probably ni humility ya Sakaja ko ile humility rego ko they are making a big deal and we ukiririe mundu no in politics you have to read politics in everything no ko ihe muthuri ukire mukuru hau amukiriria no mukuru ha horona au dona mana na togoria the by the maumako ya bunge kwa bunge ne hakuhi othe I see the colleague yes no bicha cia go streaming ri dinona Sakaja nikyo ndia kura most probably hiyo kire mucerere andu maikarite thi kana umana tete ya gucemania no menya kwina atongoria othe riu agikoro ringi umana wasiwasi no aikone Sakaja ruri atuwe Sakaja riri ndagiuka heo gatika una cereirwo nyafune gufatie kuheo kiria ne gukura heka undu gacenjetie handu uyo githe nginya ti uria etagwo atia uyu wana guku western uriku bicio yathie ku uyu mari nao no ni ndona andu angi maikarire hau no ti ingi ni eri thutha wa Sakaja kan nginya muzende kiraini no kabangiro ugamire ni ukiruga mothie ki andu ari angi no kuria mwisho ngirora bica icio ingiri kwina andu marugamite no ukirugama ugacoka gwita gucora ukarugama haha ugathi mwena uri ungi wacoka umo kauga you had to make sure the event is successful. Anyway, you said we have to read politics. Yes, in politics you read politics in everything, including muikarire. No na ukide ginya na kirikaniri. Mekega. Mavio. Na no akorie kihunjio.
tiana maundu mau mwambe mwandike ni nginyire yandikirwo kuma hau ndaingirira hau ndaingirira ri utariro kuma ho